Thigithigi cia wendo ona kwanika na igithiaga na mbere kugumira Bishop Ben Kiengei. Rĩu andũ aingĩ na mũno arata ake monekete gũkira na arĩa mararia na mĩheo nĩ gwĩtigĩra nao matikanĩkwo. No harĩ ũmwe mũrata wake yumĩrĩtie na kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya kũmũhe hinya na makĩria agĩtungata Ngai. Ũyũ nĩ mũbangi wa magongona Joel Mũcembe na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yake kũrĩ Bishop Ben Kiengei. Bishop Ben, rĩrĩa wendagia CD na matangari Thika ndwarĩ na mbara. Ririkana hari mũndũ watũkorire nawe Bruce Springs mwaka wa 2012. Tũgĩcuimwo agĩkwĩra wĩkĩrĩte cati ĩyo mũno na ũkĩmwĩra nĩ tondũ ndũrĩngĩ. No ngũririkania hanini bro, tũgĩũka ũthoni wa Alan Aaron na Ikuru ũkĩingatwo nja, no ũrĩ matope ngoni wa thwita akiuga ndũkaume. Nĩ ũririkanaga mũndũ wakũheire kanitha mwena wa banana, no rĩrĩa onire acirika maingĩha akiuga ihoyaga ngoma. Nĩ ũririkanaga Kariũmbangi kanitha wĩho, niĩ ngũĩ wĩkie Ngai MC. Nĩ ũĩ he mũndũ wanjĩrire ndakũhe wĩra akorwo Kiengei no nginya Kiengei akorwo thĩinĩ wa package ya Global Events. To cut the story short, you will never reach your destination if you stop and throw stones at every dog that barks. Just ignore and keep moving. This life is short to stress yourself, na andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ issue mũtũrĩre-inĩ waku. Tũgĩthiĩ kanitha gwitũ tũinũkaga na ihato, na sadi tũkainũka na mĩcumarĩ kenda, no JCM kwĩ mũndũ ũkainũka na mĩtumba, sausage, kabagara, angĩ manakĩrwo nyũmba. Kũrĩ andũ makũĩ wĩkie Ngai, gathũngũ, mũndũ wa bũnda na Ikuru, baba, mũrata, bishop, president wa JCM. No niĩ ndimenyaga ingĩgwĩta atĩa. No reke ngwĩte baba wa ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Niĩ ndingĩruma kĩrĩa ingĩenda gũtuĩka. Ũngĩgakinya kwa Ngai baba ũkandirikana. Joel wa Global Events. Damu ya Kalivari hata sasa yatiririka. Father, in the name of Jesus, we come before your presence. We honor you and we glorify you. You're worthy to be praised, you're worthy to be worshipped. Nigetha tukwambararie we Ngai thaine wa ritwa ria Jesu. Hitikira guthamaka ni twa guthaitha, hitikira gucera ni twa guthaitha. Reke roho waku mutharu tuthamakire thaine wa ritwa ria Jesu. We ni wagiriire muno mwathani, ni wagiriire muno Jehova Ngai thaine wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona arĩa maratwĩrorera online thĩinĩ wa rĩ, atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Touch every soul, touch every mind, touch every heart in the name of Jesus, for you are worthy to be praised. In the name of Jesus we honor you, Lord, we adore you. In the name of Jesus, I want you to open your mouth, tell God I am here. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana niko hapa usiku wa leo, niko hapa jioni ya leo.
na ili ni kuabudu katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, sina Mungu mwingine ila tu ni wewe Elohimu, katika jina la Yesu Kristo. Kumbali kwenenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. There is a call for prayer in the mighty name of Jesus. Just go before the Lord, tell God I am here in the mighty name of Jesus. Open your mouth and tell God, Father, in the name of Jesus, I pray for your visitation. I pray for your power in the mighty name of Jesus. For your Bible says in the book of Jeremiah 33 and verses 3, that I call unto your holy name, and will show me mighty and greater things that I do not know. I am here to adore you. I am here to worship you, Father. In the mighty name of Jesus, kubali kwenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. The Bible says that time is now when the true worshipers must worship God in truth and in spirit. In the mighty name of Jesus, ambia Bwana niko hapa. Ambia Bwana niko hapa, usinipite. Unapozuru wengine, ninaomba usinipite Bwana. Father, in the name of Jesus, gotire ngai ungiohana tawe wewe wa gutio muno mwathani wewe wa kwambarario muno Jehova thaine waretwa ria Jesu ike kuiganania na ke ngai kuona thi na iguru ni wawaciopire thaine waretwa ria Jesu no gitulehe thino nigetha tutore kuo thaine waretwa ria Jesu ni tukwenda gukwambararia aretwa ria Jesu etekera gucera etekera gucera cerera ngoro ya mundu wi haha thaine Ngavi na mamirisha. In the mighty name of Jesus, we call upon your power. We call upon your Holy Ghost to manifest. In the mighty name of Jesus, apia Bwana, usiku wa leo nitakutumikia, maana uliniita kwa ajili ya huduma hii. Wewe ambaye uliniita, nimekuja kukuambia ya kwamba nitakutumikia katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, tell God I am here. Somebody pass in prayer, somebody pass in prayer, somebody pass in prayer, pass in prayer tonight. Adore God tonight, glorify him tonight, in the mighty name of Jesus. Oh God Almighty, in the mighty name of Jesus, in heaven and on earth, Lord, you are exalted. In the mighty name of Jesus, in heaven and on earth, Lord, you are exalted. In the name of Jesus, we worship you, Father. We worship you, Father. Holy Spirit of God, we welcome you. Holy Spirit of God, we welcome you. Kira gwe kondu miturire-ini itu thaini wa ritwa ria Jesu ngai ni twaguthaitha itikira gwika undu mwathani thaini wa kigongona giki thaini wa ritwa ria Jesu itikira gutucerera itikira gutucerera thaini wa ritwa ria Jesu ngai icio ingi ciothe ni ngai cia mihianano no we niwe ngai uria mumbi wa iguru na thi thaini wa ritwa ria Jesu we niwe ngai uria mumbi wa iguru na thi thaini wa ritwa ria Jesu we niwe ngai uria tureta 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 hwaini wa umuthi thaini wa ritwa ria Jesu ni ati utangika ni ati utangika ni ati utangika ni ati utangika we ngai ni ati utangika Jehova ni ati utangika mwathani thaini wa ritwa ria Jesu kai kuri menyekana atia ati we hamwe na ithue kai kuri menyekana atia ati we hamwe na ithue githe toriria ukitwarana na ithue githe toriria ukitwarana na ithue in the name of Jesus. Thank you, Father. No rire ungitwarana na ithue mwathani no rire ungitwarana na ithue mwathani itikira gucerera mundu wi haha itikira gucerera mundu wi haha itikira gucerera mutumia wi haha itikira gucerera muthuri wi haha itikira gucerera mwanake igue guthaitha na gwakwa ndirenda kuigua mundu urahoya
modolera kai nare korowa jigua nare korowa jigua nare korowa igua kerero giakwa nare korowa igua mushayo wakwa ne tereta hita inene ne jakaeta hita inene dai igua yoyare akwa igua yoyare akwa mwathani taine ware twari a Jesu. In the name of Jesus,